Reke njũrie Hena atĩrĩrĩ, gĩkuũ. andũ aya Shiro mokaga, andũ aya mokaga makendwo nĩ athuri maimĩte gũkũ Amerika, magakĩonio nĩo Amerika gũtikoragwo na hiki Amerika, nĩ makoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ, athuri aya makoragwo me red flag. Athuri aya makoragwo me umbuthĩ, aingĩ ao makoragwo me umbuthĩ. Ona Ndioiga nĩ rĩu othe. Maramaheo maratathi nĩ othe acio mareka ũguo, nĩ arĩa maregete kũrĩha child support gũkũ, magaikara mehithĩte, nĩ matunyirwo license, matikoragwo license, makoragwo makĩruta wĩra under the table, marĩhagwo kaci. Andũ aya matingĩgũra ngari na rĩtwa rĩao, andũ aya matingĩgũra, ona gũtirĩ kĩndũ angĩgũra nakĩo na rĩtwa rĩake, tondũ nĩ akũnyitwo nĩ IRS. Koguo ndarĩ kĩndũ makoragwo maũnĩte America, ndangĩũni nyũmba, ndarĩ credit card, ndarĩ kĩ, marĩhaga andũ cash. Ona angĩenda gũgũtũmĩra mbeca na njangiri ciothe, musician ciraina Kenya cia gospel nyingĩ no ikũrutĩre ũira, itũmagĩrwo mbeca na rĩtwa rĩa mũrata, citirĩ cieyũria nĩkĩ mũthuri wakwa atahũthĩraga Cash App yake kana yani ĩtagwo atĩa, Wave yake, Sendwave yake ya Safaricom ĩ, aneaga mũndũ ũngĩ andũmĩre. Nĩ ndĩ ndorio mwanjĩrĩte tũmagĩrwo na rĩtwa rĩa mũrata, ngĩmũria atĩ mũrata ĩ akwĩraga arega gũtũmĩra na rĩtwa rĩake nĩkĩ? Athuri aingĩ makoragwo na atumia Ndangĩenda gũkũ. kũmenyeka transaction yothe, tondũ ndarĩ nginya account gũkũ, magũraga prepaid card, matikoragwo nginya bengi. Nĩ rĩu nĩ athuri aya a Jane Muthoni, anga nĩ mahikire, anga o ũkaiguaga ng'ano ũkarigwo atĩrĩrĩ, karĩ we special, ũreciria nĩwe special wa gwĩrĩra gĩthuri kuma Amerika kĩraikarĩte o ũguo si As na we nĩguo atumia speak, as we speak, kwa mũtumia ũrarĩra nĩ mũriũ kuoywo nĩ Mary Lincoln.